Maĩ na thabuni noyo njĩra ya kũiga ũtheru wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ o wothe, no hoka nĩ kũiga ũtheru wa matũ. Mũingĩ wĩna mawoni ngũrani ma ũrĩa moĩ gũtũ kwagĩrĩirwo kũrutwo gĩko. Huraga ona tũnyamũ twa kwĩhura itakĩagaga haha ũguo. Ĩ ta kamũguĩ ga gĩbiriti ndakaruta haha ũguo kamũguĩ ngahura na mwena ũyũ ngahura ngahura gĩko ũguo. Ĩni ngarora ngarora ngona nĩ ma hatirĩ kana hena kĩo ngahurithia handũ ta hau ngahura rĩngĩ. Saa zile unaoga unaosha masikio nakuwa safi, alafu kuna hii nini ya kutoa masikio unatoa nayo masikio eh, earband. Na ndithambagia matũ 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 ndirutaga gĩko tondũ ũkĩruta gĩko ĩ gĩko kĩu kĩ matũ nĩkĩo kĩnyitĩrĩraga hostile nyamũ ĩrĩa hostile ingĩhota kũingĩra matũ. Kũringana na ataaramu a mĩrimũ ya matũ, mũndũ o wothe ũhuraga gũtũ thĩiniĩ na kĩndũ o gĩothe akoragwo akĩrehera gũtũ gwake ũgwati. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna biacara ya gũgũthambia kana gwĩkĩra kĩndũ gũtũ, tondũ nĩ wonaga andũ magĩkĩra earbuds, o cio cienyewe nĩ nyandĩke wega citiagĩrĩire gũikio matũ, tondũ gũtũ kuo kwenyewe nĩ gwĩthambagia. Mũtugo ũyũ reke njuge no kũũkora twaũkorire, nĩ kũũkora twaũkorire tondũ twakorire andũ angĩ makĩhura ti niĩ ndambĩrĩria. Rĩu tũkĩona makĩhura na kamũguĩ ga gĩbiriti na gakoneka nĩ kega, ĩ mwena ũrĩa wakagia, mwena ũrĩa mundagia ti ũyũ ũngĩ. Ngothi ĩno ya haha igũrũ, ngothi yakuo ĩkoragwo ĩhana conveyor belt, nĩ ĩtindĩkaga wax kumanania na gũtũ thĩiniĩ. No ũrĩa ithuĩ twĩkaga rĩ, nĩ atĩ ũgĩthamba, waikia gataurũ gaku ga gwĩthamba, ũkahutia nginya haha ũũ tondũ no ũngĩhutia ũkona gakauma kena gĩko. Rĩciria rĩrĩa mũndũ agĩaga nĩ atĩ no nginya gĩkorwo gĩ kĩingĩ na thĩiniĩ. Ũrĩa mũndũ akoragwo agĩka nĩ kuoya earbud ũkambĩrĩria gũikia gũtũ, na waikia gũtũ wambagĩrĩria gũtindĩka wax na gũkũ thĩiniĩ. Ndagĩtarĩ Mwangi augĩte mũndũ angĩaga gũtiga mũtugo ũcio, gũtũ gũthiaga gũgĩthiraga hinya o kahora na mũico wa ũhoro. Nĩ ndũramenya harĩa ũkinyĩtie kĩrĩa ũraikia gũtũ-inĩ, no ũthiĩ ũthũĩte ũtuĩke absent minded, ũriganĩrwo no ũrethũa, tondũ kamwĩthũa kau njiguaga mũkiuga nĩ kega mũno, niĩ ndindaga ngorwo nako. He gathithi keho we gakoragwo na hau ũguo mũndũ atahotaga gũtarĩria. Ona no anjie kũhura anjie gũtheka ũrĩ o wiki andũ marigagwo nĩkĩ. Ako kautamu huko kwa umbali unakasikia. Ndũramenya harĩa ũkinyĩtie kanyamũ karĩa ũrethũa nako. Na of course you're not a medic to know that the size of ear canal ĩkinyĩte hau kana ĩkinyĩte hau kana nĩ ũrathima kĩrĩa. Koguo no wĩthũe ũguo no wĩthũe ũguo eventually mũndũ no akũringe ũguo, no wĩtiranie ũguo, no ũkome ũguo, no ũriganĩrwo, ũ perforate ear drum yaku, now you have brought other issues. Augĩte andũ aingĩ mekaga maya mothe matataũkĩirwo ũgwati wa ciĩko ici, gũkũ akĩheana njĩra cia ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo kwĩhura kana gũthũa matũ. I mean, ũngĩigua mwĩthũa na nĩ ũkũigua gwĩthũa rĩ, hinga gũtũ ũkũhinyĩrĩra handũ haha ũũ. That will be enough. Si unaangalia tu unaona unaona hiyo nini ya earband, unaona iko na uchafu uchafu, unajua unaona hiyo ni uchafu, unarudia tena, unarudia unarudia. Kĩndũ njugaga nĩ ciathondekirwo ũguo mũndũ akĩmenyaga ũrĩa areka deliberately, tondũ wona waikia mũhũra ũkoragwo ũrĩ wa brown, wona waikia gũtũ kaumaga karĩ ka rangi ũrĩkũ? Karĩ ka brown, ũgeciria nĩ wĩra ũraruta mwe. Kũringana na ataaramu a mĩrimũ ya matũ maugĩte atĩ kĩgokora nokĩo kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩingĩrio gũtũ thĩiniĩ. Ũũ nĩ kuga atĩ hatirĩ kĩndũ ona kĩrĩkũ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩingĩria gũtũ atĩ nĩ kwĩhura mũhũra, amu gũtũ kwĩna njĩra ciaguo cia gwĩtheria. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui.